Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Mũrirũkia wa tigiti wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga orĩtie Akenya na mũno arũmĩrĩri ake mahĩmbĩrie thayũ rĩrĩ bũrũri ũtonyete ihenya-inĩ rĩa meharĩria ma na mũno arũmĩrĩri ake mahĩmbĩrie thayũ rĩrĩ bũrũri ũtonyete ihenya-inĩ rĩa meharĩria ma gĩthurano kĩnene. Odinga augĩte atĩ ona thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana bũrũri no ũgakorwo kuo na kĩrĩa gĩa bata nĩ kũrĩmĩra thayũ ũrĩa ũkamanyitithania kana ũkanyitithania arũmĩrĩri a mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Waweru wa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa kwamũkĩra mũthĩgi wa gũtongoria mbatuni ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa gĩa President, Raila Odinga ambĩrĩirie thabarĩ ĩno na kũrathimithia ngũbia yake njerũ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi. So we are praying to the Lord that our people should remain peaceful irrespective of our political differences. We should not hate each other. We always go to church and continue to commit His Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga, to him and to pray that he guides him, he gives him wisdom, knowledge and understanding to make a better Kenya, to use all the resources available, including human resource, and to make Kenya a better country. Odinga augĩte atĩ thayũ wagĩrĩire kũrĩmĩrwo kahinda-inĩ gaka ũrugarĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana ũraiguĩkana hakuhĩ kona ciothe cia bũrũri, akĩnyitĩrĩra atĩ ona thutha wa gĩthurano gĩkĩ Akenya no magabatara bũrũri wao gũkinyanĩria mĩhang'o ĩtiganĩte. Because we are trying to ensure that our democracy matures, that you can be opponents but you're not enemies. At the end of it all, we are all Kenyans. Kũraya na Nairobi, gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri, Minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Eugene Wamalwa atongoretie mbatuni ya Azimio la Umoja kũmathĩra kura Raila Odinga gĩtarũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga wa makĩria ma kura mirioni igĩrĩ na nuthu. Leo natuombee baba ako kwa safari, ameenda kule Uingereza. Baba, tunakuomba kwa sababu tunajua wewe unapenda Kenya. Ukienda kule ongea mambo mazuri ya Kenya, usikuwe kama naibu rais ambaye alienda kule kuharibu jina la nchi hii. Hao watu ambao wamenunuliwa ni wanasema Raila ni project. Wewe ukiangalia Musalia na Weta na Raila, nani anafanana project? Nani anafanana project? Hebu waambie Musalia Weta tawe, wafanyie hivi tawe. Tawe. Atongoria arĩa manyitĩte itemi mũgithi-inĩ ũyũ maugĩte atĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩarega kwĩhanda thutha wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gĩkarĩkĩrĩria heho-inĩ ya mũng'ethanĩro. Now that the die is cast and the next government has been formed and the next president is known, ni chaguo lenu watu wa Webuye, watu wa Bungoma, watu wa Western. Mnataka muwe ndani ya serikali ya Azimio ama muwe kwa upinzani? Watu wa Coast wamekubali Raila Amolo Odinga. Watu wa Central, Kanini Kenya yuko hapa, wamekubali Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuuliza watu wa Webuye na watu wa Bungoma, serikali yenye inakuja ya tarehe 9 mwezi wa 8 ambaye anaenda kuwa rais wa 5 wa nchi ni Raila Amolo Odinga. Na najua hata Wakikuyu wengine wako hapa huko, hata ninyi najua hamjawahi chagua baba, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 mimi na kina Uhuru Kenyatta na Wakikuyu na watu wa mlima na ninyi tutapanga foleni namna hii tumchague Raila Amolo Odinga. Raila Odinga akĩambĩrĩria thabarĩ yake bũrũri-inĩ wa Ngeretha, mbatuni yake yugĩte atĩ nĩyo ĩkũiyũkia kĩbarũa gĩa kũhungura matũũra-inĩ matiganĩte kũmũmathĩra kura nĩguo ũrugarĩ ũrĩa ngwatanĩro ĩno yakanĩirio nĩ ũnyitanĩri wa President Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka mũthenya wa Juma ndũkahore. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na nĩ wega mũno Wairũ Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, tondũ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ nona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Chap chap, nĩgetha ngeithie andũ maigana ũna, nĩgetha tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Paxton Chege wa Ngunya, geithĩka mũno. Kura njĩra no Inoro Njũgũna wa Mũthiru, geithĩka mũno. Catherine wa Njũgũna, geithĩka mũno. Catherine wa Njũgũna. Mũndũ ũgwĩtwo Benson Ng'ang'a Njoro ndĩkuo mũno kuma Makũyũ mĩthi-inĩ, geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Viviana Ndiang'ũi na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Maina wa Mwas, Sarah Munge, geithĩka mũno. Ũraiga Ngai arotũhe mũgate witũ wa o mũthenya. Gathoga wa Ng'ang'a, geithĩka mũno, na Magi wa Gĩthumu na Mam Bless, geithĩka mũno ĩkũrĩa Nanyuki Dol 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 stage. Haya, okay. Magi, Mashaa wa Ngoigwa Thika, geithĩka. Ũrendera your brother Simon Kimani ekũrĩa Kalibaribi Secondary School kũrĩa Thika na thukuru ciothe cia Thika, ũkamendera success hĩndĩ ĩno mareka kĩgeranio gĩa KCSE na kĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ tũkera andũ arutwo acio othe mareka kĩgeranio gĩa KCSE kwambĩrĩria ũmũthĩ, tunawatakia kila la heri. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kimiti, Stephen Kimiti nĩ deputy OCS kũrĩa Kirinyaga Kĩrũgũya Central, aranjĩra, "Good morning, my brother Gĩthĩnji, ngeithĩria Kamau na nĩ mũthuri ngeithĩria Kamau nĩ mũthuri Karing'a." Haya, nĩ Karing'a. Haya, nake ũngĩ kanjĩra na mũtumia wakwa Julia Njeri na ciana ciakwa marĩ kũrĩa Ndaraca Mũrera. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Inspector Kimiti arĩ kũrĩa Kĩrũgũya. Charles Mũrĩithi wa Elohim, nĩ ndona ciugo njega wandũmĩra cia kũnyũmĩrĩra na cia kũnjĩra ũgĩ ũkoragwo arĩ kĩ, atĩ ũgĩ nĩ kũmenya kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka rĩ na atĩa. Haya, ũgĩ no kũmenya ũrĩa wagĩrĩire kuga kũrĩ ũ, rĩ na atĩa. Ũgĩ no kũmenya rĩrĩa wagĩrĩire gũcokia na rĩrĩa wagĩrĩire kũũria, rĩmwe rĩrĩa wagĩrĩire gũkira na rĩrĩa wagĩrĩire kwaria na maũndũ mangĩ maingĩ. No kĩrĩa Ngai arathiĩ na mbere, arothiĩ na mbere na gũtũhe ũgĩ. Ũyũ nĩ Pastor Charles Mũrĩithi wa Elohim. Haya, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo aranjĩra tũgĩe na wiki njega. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zack Maina wa Juja Marira, no thayũ, ngeithĩria Kamau. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Famu. Mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Boni wa Mũthithi, geithĩka mũno wĩ kũrĩa Mũthithi, ngeithĩria na ũgeithĩria Martin wa Rũmatirio. Asante sana Boni MCA mtarajiwa kũrĩa Mũthithi, geithĩka mũno mũno mũno. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra etagwo Mwarimũ Macharia wa gĩcagi-inĩ Kandara Gĩthĩnji, please heanĩra best wishes kũrĩ mwana wakwa Samuel Kariuki na others me kũrĩa Graceland Boys mwena wa Nyahururu. Ndona mathaa mathiĩte mũno Kamau, thaa 1 tigarĩte ndagĩka 28. Nĩ ũkũhutia andũ erĩ atatũ nĩgetha tũcoke tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Ĩĩ, tondũ no wahe rũtha rũu ta mũndũ ũgwĩtwo MC Majipia kũrĩa Eldoret arauga matirĩ na ũru. Wa Ben kuma Maraba Kĩmũcũ arauga ndarĩ na ũru rũcinĩ. Gacerũ wa A Plus onake no atũma yake ya kawaru na arauga ndarĩ na ũru. Na ũcio ũngĩ nĩ Penina Wairimũ, aranjĩra kũrĩa Olkalau Town, Nyandarua County, me mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno, hamwe na mũthuri wake magaithĩkĩre ho. Ya Masha wa Ngoingwa kũrĩa Thika arauga pamoja sana. Na ũcio ũngĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Thuo wa Gacino Kanjuĩrĩ 1, arauga nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa tũkũmuramura magathĩti wega, akauga tũgĩe na kiumia kĩega na kĩrĩ na ũhotani. Na mũthia nĩ ngwenda kũgeithia ngeithi cia rĩrĩ cia mũndũ ũrĩa ũrahotanire mbeca ira kũrĩa redio-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ Inooro FM Ngogoyo, etagwo Simon Kĩbocwa. Anjĩrire tuonana rũcinĩ ngũgeithie mũno. Nĩ akenaga nĩ Inooro. Etagwo Simon Kĩbocwa, nĩwe ũracindire mbeca ira Nĩguo ciapigwa jeki. Nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ 100,000. Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. 100,000 itarĩ ciathire Kamau. Nĩ njega. Ta rĩu na andũ aingĩ manjĩra ngũgeithie mũno na mageithĩkĩre othe kijumla harĩa Inooro TV Facebook page itũ ya Inooro TV Live, wasalimike wote kwa ujumla. Geithĩka inyuothe mũndũ ũratwamũkĩra kũgerera Inooro TV Live, Facebook page ya Inooro TV. Wona twacokereria tũkũmuramura Daily Nation na The Standard kiugo gwa kiugo, ndemwa kwa ndemwa, Nĩguo. hatarĩ kuongerera kana kũrutaruta, o tiga gũtenderia na kũnokoreria.